Tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũhĩtũku, itũũra rĩa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkĩgĩa mbu kumana na ũnyui wa njohi thumu ĩrĩa yacũngire ikuũ cia andũ 23 na amwe magĩtigwo na wathe wa kuona. Nginyagia ũmũthĩ aikari meriraga njohi ĩno kuona amwe matunyũkithirio endwa ao na kĩrĩa gĩatigirwo mĩciĩ-inĩ yao nĩ tũburi, nao angĩ merutagĩra wĩra na moko mao ũmũthĩ matuĩkire ahoi. Ũguo rĩu. Okay, mũmũteithie. Ona gũtirĩ twana gũkũ. Ona Ona ũmwe. mũcigi. Ona ũmwe gũtirĩ. Ona cetha. Nĩguo kũririkana marĩa mahanĩkire hĩndĩ ĩyo, County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Araso hamwe na kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩ matabanirie mũcemanio na aikari, akiuga ona akorwo mbara ĩno ndĩarĩ hũthũ nĩ mahotete kũnina njohi. Maanake saa ingine ni kwetu sisi rahisi kusahau mambo, ni saa ingine rahisi kwetu fanya nini? Kusahau. Pengine tutasahau mwaka mmoja uliopita tumepoteza. Mzee, maliza kuongea na simu yako, nitakungojea. Pengine mwaka mmoja uliopita tunaweza sahau ya kwamba pengine tumepoteza watu kutokana na nini? Kutokana na nini? Pombe. Na kuona kũmwe njohi ĩno nĩ ĩrahanĩte ta ĩngĩcoka, Araso nĩ arutĩire mũkana onjoria arĩa marĩ na igeria rĩa kũrehe njohi na kwananga mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. Nimewaambia masaa ya pombe ni gani? Hata kama unauza pombe mzuri, hata kama unauza nini, masaa ni gani? Masaa ya kufungua ni saa 11 mpaka saa ngapi? Saa 5, si ndio? Sijui mtu anaweza kunywa chupa ngapi kwa hiyo masaa. Mbara ya njohi ĩkoretwo yũmbanĩirwo nĩ mũingĩ, maabithaa a wathani wa matũũra hamwe na maabithaa a borithi rĩu makĩũrio kwaga kũregera nĩguo mbica ta ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ndĩkanecokere, kuona kaingĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ ũnyui wa njohi. Tunasema ni kweli kulikuwa na pombe mingi, lakini saa hii hakuna pombe huku kwetu, sub-location yetu Kathiga location. Hata saa nyingine unaweza chukua chupa iko karusana, kuru, kuru, si ndio? Julisha maafisa wetu wa usalama ili tuweze kuchukua hatua. Kwa hivyo nyinyi ni serikali na serikali ni nani? Ni nyinyi. Munene wa borithi kaunti-inĩ ĩno Andrew Naibei akĩrutĩra mũkana maabitha a borithi arĩa maranyitanĩra na arĩa marendia njohi thumu na makaheo mbeca, akiuga megũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Wengine wetu wanakula wakati sisi tunang'ang'ana kumaliza hii pombe, tunapata wale tuko kwa serikali tunasunguka huko kuchukua hiyo pesa na tunaficha watu. So itakuwa example vile mnasema kwamba machifu warudishwe ama DC ACC warudishwe, wengine wataenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.